nocio anake egukorwo hi akiruguria kioneki gia kamuthenya wa muthi tukorwo turi imwe kwa imwe ogwo njitikiria tugutige mwena ucio ni njitagwo Ken wa kuranga kwendithĩria muthenya mwega Aito Muranga nĩ ndĩmwendete mũikare na thayũ twĩkanĩrwo na ciana za tuhote gũthiĩ hau hangĩ. Thank you so much. Ndĩrenda gwĩta mwaria on behalf ya andũ ethĩ wĩtagwo Eddie nigetha nake arehe mũgambo wa andũ ethĩ. Eddie karibu sana nigetha arehe mũgambo wa andũ ethĩ. Asante sana Eddie. Ukae. Salala. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrĩega. Hebu tusalimiane hivi hewani bwana. Tusalimiane hewani. Nginya arĩa me kũrĩa thutha tusalimiane hewani. Tusalimiane hewani hivi. Hey. Si mko sawa? Jeshi. Modono. Ndauga kwaora mukauga waira kwa mae. Kwaora. Ate modono. Bwana tutulie kidogo. Nyamũ ici cia vuvuzela cihũragwo rĩrĩa andũ marathi matu-inĩ nĩguo nĩgo makĩte. So tutulie kidogo, si ndio? Jeshi mwekuo. Si mko salama? Si mko chonjo? Ona arĩa me kũrĩa ngari-inĩ mũthikĩrĩrie wega jeshi. Si mnajua wale ambao tunashindana na wao? Mnawajua vizuri? Si mnajua ule jamaa wa barua? Si mnawajua? Mũthikĩrĩrie. Si mnajua wale tunashindana na wao? Kuna yule jamaa wa barua na kuna ule jamaa mwingine. Si mnamjua ule wa slogan za Kiswahili kabisa? Si mnawajua? Wairago wa Maisi alikuwa PS wa miaka 4. Si huyu mwingine wa barua alikuwa senator wa miaka 5. Yule mwingine si mnamjua alikuwa chairman wa Tarda kwa miaka 5. Si mnajua hivyo? Sasa mimi nataka kuwauliza swali. Mtanisaidia kujibu. Nemoko ndaidia kucokia. Macindano matwena mũrĩ nĩ mũthaka kana nĩ mawĩra? Niĩ ndiraigua wega. Nĩ mũthaka kana nĩ mawĩra? Ni urembo ama ni kazi? Si ni kazi mnataka? Ni kazi. Sasa mimi nataka kuwauliza aje. Wakati PS Wairago wa Mae governor 2022, wakati alikuwa amekalia hiyo kitu kwa miaka 4. Tuanze na hapa Keno, hata tusiende sana. Aliweka borehole. Hapa Kemorori si mnajua kuna borehole zaidi ya 7. Tukienda Maragwa si mnajua kuna Maragwa dam. Si mnajua hivyo? Tukienda pale Kandara si kuna Siranga dam. Hiyo ni kazi ya nani? Hata wale wako huko kwa tent, mnajua huko Idhanga ile kazi wa Iraq wamefanya, si mnajua? Sasa mimi nataka nauliza tu. Ni sawa. Wewe torauga. Ni sawa jeshi. Torauga terere. Wewe yadia mama. Sasa mimi nataka kuuliza swali ya mwisho. Mtachagua mtu mwenye kazi yake inaonekana ama wale watu wa porojo na fitina? Mnataka kazi ama wale watu wa porojo? Mnataka kazi ama wale watu wa fitina? Si mnataka kazi? Beoja thereke idemwire. Niende tuikarete na thĩ na Wairago wa Mae. Aranjĩra atĩrĩrĩ, wa mbere ithuĩ beoja the andũ a nduthi nĩ tũhũrĩtwo mũno. Si mnajua hivyo? Na reke idemwire. Na governor ni araigwa kithe ndaraigwa. Andũ a nduthi marĩhi marĩa tũrĩhagwo license ma 3,300 mwamuhe kura akorwo governor akarĩhagia 1,000. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Wakere nĩ mũramenya tũgĩthiĩ kwambĩrĩria biashara ithuĩ ana youth nginya atumia na athuri tũthiaga tũgetio license makĩria ma 10 gĩthe tiguo. Kwĩna cia nema, kwĩna cia heothe icio ciothe na nĩ goro nema. Augati atĩrĩrĩ mwamũnengera gĩtĩ kĩa governor akorwo governor bureaucracy ya licensing ĩgakorwo o ĩmwe na marĩhi manini. MC kidogo tu. Wa mwisho ithuĩ mboyoje tũgĩthiĩ kwambĩrĩria biashara. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo startup. Githĩ ti mbeca cia kwambĩrĩria biashara? Tũtikoragwo nacio. Arauga akorwo governor. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo wachuuzi fund. Ate wewe hau orenda gũtia smoki
Wenda kuhingura kamukawa kanini urethia account uka-apply kanyamu kanini agakunengera uka-boost biashara. Ni kitu mzuri ama ni mbaya? Si ni mzuri hiyo? Na ndiye kana aria mekuria tentine ni murajigwa wakana kwena kindu gitagwo value addition goko kabiti goko maragwa kuria gwito Merira ni andu a avocado giretiguo augeti atiriri mwamutu wa governor ni aguthondeka kiganda kia value addition. Hiyo si ni mzuri? Nigetha tuone mawira. Na mimi nataka kuuliza swali ya mwisho. MC dakika moja tu. Nataka kuuliza swali ya mwisho. Wale watu ambao tunawapatia kiti, si wanaenda Nairobi kukunywa chai? Si wanaenda kukunywa chai? Na nataka munisikiza vizuri. Tumewapatia kiti miaka 5. Kuna kazi ya Kang'ata hapa? Hii kana kuna kazi ya Kang'ata? Si hospitali ukienda hakuna madawa? Kama gavana wa Irago ambaye ameenda miaka 3, akaleta maji ikatoka bilioni 1 ikaenda bilioni 17. Huyu jamaa atakosa kututafutia kazi? Atakosa? Ya mwisho. Hawa watu kwa sababu wamezoea kutupanga. Nyinyi mnataka kuwaambia aje? Unajua mimi watu wa Kenya sijasikia Kenya mnasema ati mtawaambia aje? Ati mmesema mpangwingwi. Hata gavana wa Irago hapangwingwi. Ati tutawaambia aje? Modono. Na wa mwisho fio MC. Vijana msilale. Lale lale vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado hata wamama wako huko, wamama msilale. Lale lale wamama msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mimi naomba mayaka ijeshi ndio mohoya. Nditirere ni odu wa wera. Musibatisha sana sana. Naweka muna Edwin. Sawa, asante sana. Mohore oro oguo. Andu aria ndireta kwaria please. Wona ndoka haha itekera go conclude. Ni turateng'ania na mathaa na tutikwenda gavana kinyo ni ihinda riake age mathaa. Mwari ucio ungi acha gavana wa Irago ni arutite wira muingi muno na muhorere ni eguka no nigetha oke ri he muthuri ngwita witagwo Muyuro ndagika 3. Muranga Gataga Kadala niye jetego Evans. Sawa niye jetego Evans Muyuro na nyimete kuria Gataga ndirenda kumutariria uria bwana wa Irago ekete riria arari PS wa mai maundu maria ekete Muranga gutire mundu ungi uri weka maundu ta mau. Wa mbere kuria gwito Ithanga andu maturaga maigaga tuikaraga desert-ini neguo andu agatangata nyoni na moko maraturite maigaga Ithanga ni desert. Umuthi uyu Ithanga ni amara supply thamaki Muranga ejete water pans akahe andu acio thamaki matumbi ma thamaki thaa ici nä kuo kå ra supply thamaki iria nyingä må thä-inä wa Muranga. Nyanya mboga indo iria njega iraima Ithanga araheire andå a Ithanga project ya 2.4 billion. Rĩu andũ a Ithanga nĩ maranyua maĩ. Aroka gwitũ Gatanga arathi harĩa Ndũnyũ ya Chege areka piping ya maĩ kuma Ndũnyũ ya Chege. Rĩu ona andũ a Thika Greens nĩ ithuĩ tũrĩmaheaga maĩ. Ndĩramba kũgweta cia kũrĩa Gatanga araima harĩa Rwegetha areka piping ya maĩ ĩrathiĩ nginya Gatũnyũ. Aroka Gatũnyũ
aratwenjira borehole haria mithandũkũ-inĩ. Andũ arĩa monire rĩrĩa okire kũrugũria borehole ĩyo gwaturĩkire arenja marima-inĩ mathikĩtwo ngui, gũgĩtuĩka atĩ mũndũ aranyua maĩ akaruta guoya wa ngui kanua. Andũ a Gatũnyũ nĩ mũnyuaga guoya wa ngui? Tũranyua maĩ matheru ma borehole ĩyo ya mithandũkũ-inĩ, courtesy of Mheshimiwa Wairagũ wa maĩ. Okire akĩahũra andũ mĩtũngi, gwitũ tũtirathiĩ na tũtirakua maĩ. Mũkorino nĩ wetĩkania naniĩ? Agathiĩ kũrĩa Maragwa, kwĩna Maragwa Dam. Agathiĩ kũrĩa Kangarĩ, hena piping ĩrekwo ya Kĩnyora Kangarĩ Gĩthumu piping. Agathiĩ kũrĩa Rwathia, Kaga, kwĩna maĩ marekĩrwo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno wekĩte. Kũrĩa Kaĩro, he maĩ maraima Gakũrwe, magathiĩ kũrĩa Gaturi. Kũrĩa Kĩhumbu-inĩ, hena project ĩretwo rĩa Como Irrigation Scheme. Courtesy of Kwaũthakwa. Maũndũ marĩa me haha nĩ maingĩ mũno, no nĩ ũndũ wa time na arĩa twĩ haha nĩ aingĩ, ndigũthiĩ na mbere kũmũgwetera. Bwana Wairagũ oka itũũra rĩa gwaku nĩ ariugaga maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire, nĩguo rĩtwa Kwaũthakwa ũrarĩmire Gatanga, na rwĩmbo rũu rwainirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Wamacĩ. Wamacĩ, Kwaũthakwa kwahũra mĩtũngi kwahũra mĩtũngi Wamacĩ, kwahũra mĩtũngi rwĩmbo rũu rwainirwo nĩ mũtumia wĩ haha na nĩwe ndĩrenda kio icio ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha mwaria ũcio ũngĩ oke. Kwahũra Wamacĩ, eke Wamacĩ oke ndagĩka ĩmwe. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Ndwega mũno. Asante sana. Andũ arĩa mwĩ kũrĩa hema-inĩ nĩ mũratũigua? Kanjĩkai ũguo nyona nĩ mũratũigua? Andũ a hema, Wairagũ kũrĩa hema-inĩ njĩkai ũguo? Nĩ wega nĩ mũratũigua. Asante sana. Nĩgetha njĩte gavana andũ a Vuvuzela please. Vuvuzela horeriai Vuvuzela nĩgetha tũthiĩ mbere na mĩario, na mwaria ũcio ũngĩ tũgwĩta etagwo SK, nake nĩ ekwaria na njĩra ĩtarĩ ndaihu nĩgetha arĩkia twĩtĩrwo nĩ twarirwo nĩ our governor. SK karibu. Mwathani agocwo. Pate patron kidogo. Pate patron nĩ akinya mũhũrĩirwo yake ingĩranwo mũthuri ũcio nĩ patron wa kĩama. Asante sana. Karibu sana patron.
Karibu sana patron. Etagwo Munyau. SK, kazi kwako. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Noiga Wairago mũkauga tano fresh. Wairago! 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 Ndarũgama haha kũmwĩra atĩrĩrĩ, riri wa Mũrang'a no nginya ũcoke rĩngĩ. Riri wa Mũrang'a no nginya ũcoke rĩngĩ. Kũgerera harĩ Wairago, riri wa Mũrang'a no nginya ũcoke rĩngĩ. Twoiga Wairago, tũkoiga riri wa Mũrang'a ũcoke. Wairago! Wairago! Riri wa Mũrang'a ũcoke. Mũrang'a nĩyo kaunti ĩrĩa ĩtũraga matukũ ma na hau kabere ĩrĩ kaunti namba ĩmwe. Nĩyo kaunti ĩrĩa yanaruta mbeca nyingĩ nginya ĩgakombithia national government. No matukũ-inĩ marĩa tũrĩ, riri wa Mũrang'a nĩ ũthirĩte. No kũgerera harĩ Wairago, riri wa Mũrang'a nĩ ũgũcoka rĩngĩ. Wairago! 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 Riri wa Mũrang'a ũcoke na tweke ũguo. Riri wa Mũrang'a ũcoke. Riri wa Mũrang'a ũcoke. Mũthuri ũyũ twĩ nake akoretwo akĩrũgamĩrĩra bilioni 90 cia thirikari. Bilioni 90 cia thirikari. Na rĩu tũramwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo no hakerwo bilioni 90-rĩ, Mũrang'a no tũmwĩhokere bilioni 7 aciramate wega. Wairago! Wairago! Oyo nĩ expert, nituge expert. Uga Wairago nĩ expert. Wairago nĩ experienced. Wairago nĩ mũndũ exposed. Nĩ mũndũ gũtũcokeria riri witũ. Na igweta rĩa Mũrang'a rĩcoke rĩngĩ. Wairago! Tuseme Wairago tano fresh. Wairago! Wairago! Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Thank you. Nĩ wega mũno. Rekei tũrĩre SK wega. Thank you so much SK. Nĩ wega mũno. Thank you. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda gwĩta Kĩhenjo. Kĩhenjo kana ihenya. Kĩhenjo man Kĩhenjo. Nĩgetha twĩtĩre Samido. Samido nake arũgamie governor. Karibu sana. Yeah. Aya no tũthiĩte wega. No tũthiĩte wega. Maũndũ nĩ mega. Twenda gũthiĩ rĩmbũnĩ naguo. Twambe tũcanjamũke kidogo nĩgetha rĩrĩ. Nĩgetha tũkaribishe governor witũ. Ithe tiguo. Wapi nduru ya Samido? Samido kuja twende kazi. DJ, twende kazi moja kwa moja. Tukaribishe governor wetu. Yes. Eni tulia twende kazi sasa. Eni. Yes. Karibu sana Eni. Kanye ile ame DJ. Kanaru menya na kani ande aye. Kanye ile ame nagati de kanelita. Ike modiro ine na ole to sero baba. Amo eri de gandangi, kiri de kanguleta. Amo eri de gandangi, kiri de kanguleta. Kakeko ujamu kono, nage koyo nigile. Onanyo gitege tuye, okaga nigi maraga. Tutawa kutumba tukio, nagote idoneti waki. Yawendo amambile, utende wasoka musi. Yawendo amambile, utende wasoka musi.
Sasa wapi duru ya Samido? Asante sana. Leo ndio ndadhaishi. Leke tokera tukaribishe gavana wito. Bwana Wairago, asante sana. Si ndio? Wapi duru kwa nyuma? Wairago! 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 Asante sana. Asante sana. Reke ituhorera hanini tuthikiririe mugambo wa Murang'a, mugambo wa Metumi. Party leader wa kiama kia DP Speaker Justin Muturi, patron wa kiama kia DP uria watu oka ihinda riri, officials yothe ya kiama kia DP, ahunjia itu aria matuhunjiria, arata othe aria mokite aria mendete Murang'a na andu a Murang'a Metumi. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Nie ngwenda ndauga DP mujire umoja na haki. Ni mwaigua? Ndauga DP ya keri muge ta. Ndauga DP ya gatatu Muturi anaweza. Ndauga ya kana muge Wairago tosha. Ya mbere DP ndauga muhe ndagika ndikwaria muno nigetha tuigue mugambo wa Murang'a na itanamba kwaria na kwaria Gikuyu guku ni Murang'a gwitu. Gwenda kwamba kurugamia family yakwa moke haha nigetha ndimonanie kuri andu a Murang'a macoke maikare thi nie heane kioneki giakwa kia Murang'a. Family yakwa na ihenya. Okay. Oyo etagwo Beatrice Wairago wa Mae, we mutumia wakwa. Oyo etagwo George Rogo Wairago, my son. Na mutumia wake niwe oyo etagwo Doris Wakeshi. Ndina my son umwe we training hado etagwo Victor Mwangi. Mutumia wake niwe etagwo Saoli. Asante sana, karibuni. Andu a Murang'a njugire Wairago arenda gucokia Murang'a ituriri na muthuri ugwetwo SK ni atwira horo wa Murang'a. Ithuĩ turereirwo Murang'a yari wathie kuria wathie warugama uga wa Murang'a tondu ithuĩ twoĩ kurima na ithuĩ twoĩ gwĩka biacara nĩ twaheagwo gĩtĩo. Ũmũthĩ nĩguo niĩ nyandĩkĩte manifesto ĩrĩa na twandĩkĩte na inyuĩ na ndĩroigire atĩrĩrĩ tondũ mũronire ndirokĩte na ihenya. Ndĩraugire mbura ĩkĩmera ndĩkaga atĩa. Wairago ararĩ na mĩcemanio na andũ othe maria haha
arĩmi a macani, arĩmi a kahũa, arĩmi a iria, vijana, people living with disabilities na megũkũ arĩa a mawathe, atumia arĩa metagwo wajane, ndũnganĩte nao othe, na nĩo maraheire points iria cia gũmũthomera. Nĩkĩo ndĩroigire njũke ũmũthĩ Kĩmorori na ndĩmũcokerie ngatho mũno andũ arĩa mokĩte nĩgetha ndĩmwĩre kĩoneki kĩa Wairagũ gĩa gũcokia riri wa Mũrang'a. Rĩu kĩreke ingĩarie Mũrang'a ndoiga nĩyo yarĩ economic powerhouse, nĩyo yarĩ nyũmba nene ya ũtonga Kenya ĩno, na nĩtwerwo hĩndĩ ya mũthuri wetagwo Kĩragũ wa Itongu Mũrang'a yarĩ nginya mbeca ciakombithagio thirikari nene. Ũmũthĩ tũtirĩ na ndururu tũngĩkombithia ona andũ aitũ anake aitũ tondũ tũtirĩ na mĩtaratara mĩega, na nĩyo ndĩrenda gũcokia kaunti ĩno ya Mũrang'a. Maratathi ma ndĩrathoma haha gũtirĩ mũndũ ũtekũinũkana gake, tondũ ĩno nĩ covenant, ĩno nĩ agreement tũrandĩkanĩra na andũ a Mũrang'a nĩgetha ndatuĩka gavana nĩmũkanjũragia haha woigire ũũ nĩ wĩkĩte. Mũrang'a nĩ kaunti ya kũrĩma, na Mũrang'a kwĩ hĩndĩ twarĩ irio cia kũigana cia kũrĩa na tũgakorwo na ingĩ nginya cia kwendia. Ũmũthĩ tiguo. Reke njuge atĩrĩrĩ, ngĩrora agriculture ya Mũrang'a, general agriculture, Wairagũ arenda Mũrang'a ĩgĩe na irio njiganu cia kũrĩa, na nĩ mũĩ mĩmera itũ ya kĩmerera nĩ mũmĩũĩ, nĩ mbembe, nĩ mboco, makorobia ti indo iria itũ cia kũrĩa. Thĩna wa Mũrang'a ũmũthĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo kwaga fertilizers na kwaga thumu na kwaga indo ciĩtagwo pesticides. Thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ indo icio ciothe either ũgĩre thagana kana ũgĩre handũ hetagwo Maragwa. Wairagũ egũtwara depot every sub county, tũtware fertilizer kũu nĩgetha mũrĩmi amĩone na mbeca nini, na tũhe mũrĩmi ũrĩa ũtekwĩhota fertilizer na mbembe, na ũrĩa ũkũhota kũgũra ta arĩa makĩrĩ na indo marekũria cia biacara, acio marĩgĩraga sub county depot. Kĩu nĩ kĩoneki kĩa Wairagũ na nĩ gĩkũhingana nĩ twĩkĩte mĩario na arĩa marutaga wĩra ũcio. Ingĩthio na nĩ tũkũnina therũ, cio nacio nĩ thĩna mũno, na igũthiĩ rĩu nĩ gũthiĩ tondũ nacio ndũngĩrĩma mbembe, ona nĩ gwakwa ndingĩrĩma kĩndũ nĩ ũndũ wa therũ. Tũngĩrora macani, na mũthuri tikĩrĩgua nĩ aria haha, macani ma Mũrang'a mathiĩte magwĩte thĩ production nĩ tondũ wa tĩri witũ. Tĩri ũcio witũ nĩ tũgũthima nĩgetha tũmenye fertilizer ĩrĩa ĩkwendeka gũkũ Mũrang'a, tondũ tũgĩra fertilizer rĩngĩ ĩtaratũteithia. Tĩri witũ wothe nĩ acidic thaa ici, na nĩkĩo production ya macani ĩthiĩte ĩgũĩte nĩ tondũ ndĩrahota fertilizer ya gũteithia macani maitũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, mbeca iria irĩhagio nĩ kaunti ciĩtagwo cess, icio nacio nĩ ngweheria nĩgetha mbeca iria igũthiĩ mũhuko wa mũrĩmi ikorwo nĩ njiganu, na nĩ thirikari ya kaunti ĩthondeke mabara mau. Hatirĩ bata gũkuithia mũrĩmi wa macani mũthĩna ũcio wa cess. Nĩ tũkwetha thoko tũnyitanĩire na KTDA nĩgetha macani maitũ mahote kwendio na tuone mbeca twĩkĩre mondo. Nĩ tũkũruta wĩra na factories iria ciĩkuo, factories iria citũ 10 cia macani, nĩgetha factories icio tũhote kũhe andũ aitũ mũngũrwa, tondũ nĩ mũkĩmĩũĩ ĩrĩa ya gũkĩhanda, nĩgetha tũhote gũteithia arĩmi aitũ mone mazao mega kuma kũrĩ macani mao, tondũ thaa ici noguo nĩ thĩna kuona seedlings. Wa mũico harĩ macani nĩ ndĩra propose na nĩ ndĩroiga na njĩrĩtwo nĩ arĩa makũragia macani, nĩ tũkũ install kĩndũ gĩtagwo unorthodox tea packaging line o Gĩthĩi, tondũ twendagia mathangũ merĩ na kĩĩ, ithangũ rĩa gatatũ rĩthiaga kũ? Kũrĩa kũngĩ nĩ rĩthĩagwo. Mũrang'a nĩ tũkũrĩthĩa. O factory ĩkorwo na line ya gũ-process ithangũ rĩa gatatũ nĩgetha narĩo tũrĩendie. Kahũa twĩ na ithĩi 100 rĩa 44 gũkũ Mũrang'a. Kahũa gaitũ tũgetaga black gold gũkũ Mũrang'a, nĩ thahabu njirũ, githĩ tiguo? Kahũa nĩ tũgũcokia, na tũgũcokia na njĩra ĩno, nĩ tũgũcokia na kũgĩa
na new modern pulping machines. Machine jeru cia gukonyora kahua tondu hau niho tugwagira. Tuhe arimi seedlings cia batiani na cia roiro tu nigetha tucokie riri wa kahua. Tucoke tumethere fertilizer gugite na tumethere pesticides na ironeka hakuhi na thirikari ya kaunti ya Murang'a ni gwika uguo rungu rwa Wairagu wa mai. Tucoke tuethe thoko. Avocado twina factory handu hetagwo Diara-ine Ng'araria na chairman wa avocado roko rwari guku etagwo Mwaniki na hau nĩ ndĩramenjeire bohoro itano ima thirikari nene. Bohoro hau nĩgetha twake kiganda gĩa gũthondeka avocado. Nĩkĩ kĩgiragia avocado itũ ime ciringi at least ciringi 30. Wairagu wa mai nĩ a promise avocado ĩrĩa cheapest arĩ governor ti ciringi 10 citũrĩhagwo nĩ ciringi 100. Tondu tuthiaga mũrĩmo tukagũra avocado ciringi 100. Koguo no mũhaka twĩke ũguo. Ndeire iria karia nĩ kega githĩ tiguo na karia wa iria mwangu wa iria nĩ ageria karia hau karĩ tũgũkendio ro hau karĩ ciringi 42 42 shillings per liter. No kĩu nĩ kĩambĩrĩria. Nĩ tũgwaka kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ng'ombe cia mahiũ nĩgetha mũrĩmi akorwo na irio cia mahiũ na nĩgetha tũhote kwendia iria ritũ. Twaraga iria 200,000 liters per day. Rĩrĩa tũrutaga kwĩ mũrĩmi tũka process na tũkendia na thoko ĩkĩrĩ kuo. Tũthondeke cheese na yogurt kuma Murang'a tũmĩhe rĩtwa twendagie Kenya yothe githĩ tiguo. Marigo twĩna kĩganda haha tũrakaha Maragwa handũ hetagwo Kĩanjirũ-inĩ na niĩ nĩndĩratigire ndamahe borehole ona komiti no korwo rĩ gũkũ nĩgetha twĩke ripening ya marigo harĩa Maragwa. Maũndũ maya nĩ maũndũ megwĩkĩka thĩinĩ wa thirikari ya Wairagu wa mai. Gĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ũhoro wa ngirigaca nĩ mũramenya nĩ ndĩrambĩrĩirie project nyingĩ mũno cia irrigation nĩ mũticiũĩ na irĩ kũndũ guothe Murang'a ĩno yothe. Ũmũthĩ tũra irrigate acre 2500 nĩcio tũra irrigate. Wairagu aroiga atĩrĩrĩ project iria itigaire na iria tũra designire na tũreka survey igũtwara mĩgũnda ĩrĩa ĩna irrigation to 30,000 acres. Mĩgũnda ĩyo no ĩrehere Murang'a ciringi bilioni 3 per year iria tũkuona na indo iria tũgũkũria kũu. Reke thiĩ health na nĩ ario haha mũno nĩ athuri arĩa maria mbere yakwa. Thibitarĩ itũ ya level 5 ya Murang'a ĩrĩa ĩ Murang'a kũrĩa na nĩ rifaro. Wairagu nĩ akũmĩtwara level 6 na amĩthondeke amĩkĩre ndawa tondu ndũngĩthiĩ thibitarĩ ya rifaro ũcoke wage ndawa ũkĩaga nĩ ũndũ wa kĩ. Twĩna thibitarĩ gũkũ Keno ĩtagwo Kenneth Matiba nĩ ya maitho nĩ ya maniũrũ nĩ ya magego na ona matũ. Ĩyo nayo tũmĩtware level 5 na tũmĩake nĩgetha nayo ĩhe andũ a mwena ũyũ. Twĩna thibitarĩ ĩtagwo Kagia ĩkũrĩa Kandara nĩ yakwamire. Ĩyo Wairagu nĩ akũmĩrĩkia. Ĩrĩa ĩkĩrwara nayo ona nĩ tũkũmĩrĩkia nayo kĩrĩa hakuhĩ kũrĩka. Njake thibitarĩ cia level 4 sub county igĩrĩ itirĩ. Mathioya ndĩrĩ na Ithanga gũtirĩ. Nĩgetha sub county ĩkorwo na thibitarĩ ya level 4. Thibitarĩ icio ciothe tũcithondeke twĩkĩre ndawa madagĩtarĩ maitũ tũmathondekere wĩra nĩgetha tũhote kuona ndawa twathi kuo. Githĩ tiguo andũ a Murang'a? Ngĩrĩkia hau ngwenda kuga atĩrĩrĩ thĩna wa Murang'a na health nĩ andũ arĩa akũrũ kwaga kĩndũ gĩtagwo NHIF na andũ arĩa hinyĩrĩrĩku. Wairagu nĩ ekwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Murang'a County Medical Relief Fund. Atĩ gũtirĩ mũndũ mũkũrũ arĩa metagwo senior citizen ekũrĩhĩrwo kandi ya NHIF nĩ thirikari ya Murang'a.
na andu aria makire na mawathe na andu aria mahinyiririkite ndeto cia mai ni njega icio na icio njui muno kwanja gitagwo irago wa mai reke nyambe thikiririai rekei nyambe thikiririai reke nyambe njokerie President Uhuru Kenyatta ngatho ni kuhe wira wa mai uria uratumire njikire bilioni ikuhiriirie 20 Murang'a. President Uhuru Kenyatta no ahire wira na agacokia ngatho project cia mai iria irathie na mbere ni tukurikia ni muracimenya ona gukeno kwina sewerage mutiramenya ni tugucoka twikire sewerage Kangari Maragwa Kiriaini Kahuro na kwitana Thoma icio ciothe to nicio kinyitie gitaro kiu ndoiga Kangari Kiriaini Maragwa Kangema na Kahuro icio ni tugwethera sewerage project nigetha nacio ikinye level ya matauni ta Murang'a town lekerie tucoke to connect mai miciri atigarite Murang'a coverage ya mai ni 80% itigire 20 na 20 na gukianda wairagwa ri governor miciri atigarite ni tugwetha njira na kambuni twe nacio cia mai na mai mena mu nimero ha demu ciheo mai nigetha andu othe by 2027 ngirikia tamu ya kwa mbere di governor andu a Murang'a makorwo na ki githomo education githomo ni tuna programu njega muno ya thirikari ya Mwangi wa Iria itagwo Nyota Zetu na hiyo Nyota Zetu ni tukumetinda tindika mbere nigetha yongerere ciana iria tuguteithia nigetha to secondary tu tuthie nginya colleges na tuthie polytechnics leo tiega ngirikia horo wa githomo ni ECD centers arimu aitu anatharĩ matire maandĩkwo on permanent basis wairago nĩ kũmaandĩka mekĩre payroll uhoro wa kaingire kũrĩkia uhoro wa vijana kuna kina mama na wale ambao na jeshi la murona haria ĩrĩa jeshi ya Wairago thikĩrĩriai jeshi ĩrĩa ĩthũkũmaga kũrĩa ĩthũkũmaga na nĩ ũĩ nĩ ndametwarire kuo ndĩna anake makinyĩte 1000 Murang'a ĩno aya marutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo Thwake mũmenya Wairago nĩ wa ciĩko koguo youth nĩ kũmethera mawĩra na thirikari yugĩte 30% kĩndũ gĩtagwo Agupo nĩ youth women and people living with disabilities mawĩra mothe ma kaunti ya Murang'a no magatukorwo na 30% youth mbeca ciothe cia Murang'a akorwo nĩ contracts youth maheo 30% atumia maheo 30% na people living with disabilities na megũkũ na enda mahe gĩtĩo nĩ njũ maikaire gũkũ nĩ arata akwa meha andũ a nĩ njũ megũkũ koguo ndoiga 30% na no Wairago oiga na nĩ egwĩka ũguo nĩ tũkũgĩa na wachuuzi fund Edwin nĩ oiga to establish wachuuzi fund na nĩ hena bill ĩyo nĩ njũĩ no kũmĩrĩkĩrĩria nĩgetha hote kũhe anake aitũ mbeca cia kwambĩrĩria mabiacara nĩ tũkũhingũra Wairago nĩ kũhingũra 8 digital centers in every sub county nĩ ũndũ wa youth ĩno na nĩgetha makorwo na free wifi na tarekaide mwĩre gũkũ Keno nĩ ĩraruta wĩra ũmũthĩ rio ĩkĩra gogo yura ĩtagwo ĩkĩra password Wairago wa maĩ ĩyo nĩ ĩraruta wĩra tũgũcitwara sub county ciothe 8 nĩ tũgwaka high altitude training center at Ndakainĩ tondũ kũu nĩguo tũgĩrwo gũtrain talent ya gũteng'era tũcoke tũthondeke polytechnic citũ arĩa makĩrĩkia kũu youth tũkamahe startup capital through SME fund mababa nĩ tũgũthondeka macio nĩ kawaida daraca nĩ tũgũthondeka na nĩgetha tũhote gũthiĩ kũrĩa tũrenda gũthiĩ reke ndĩkie na kuga ũũ andũ a Murang'a na niĩ ndamwĩra ndĩ manager ndĩna mĩaka 30 ya kũmanage na mũthuri SK nĩ oiga ũguo hadi ndirabahatisha kama unabahatisha shauri yako mimi sibahatishi ndĩna point 7 iria ngwĩka thikũ ciakwa cia mbere igana tondũ niĩ arĩa moĩ management moĩ
gwikagwo kindu gitagwo Rapid Resorts Initiative. Thikũ ciakwa cia mbere cigana. Aya, ũndũ wa mbere, thirikari itũ ĩna aruti a wĩra na nĩnjikarĩte nao mena mateta matahana, tondũ gũtirĩ structure cia kũruta wĩra. Mĩcara ndĩonekaga, allowance gũtirĩ, na nĩnjikarĩte thĩ nao, na ndũngĩruta wĩra na aruti a wĩra arakaru nĩmegũkũgũithia. Acio thikũ igana structures na nĩndĩmerĩte tondũ njikarĩte thĩ nao ngacithondeka wega kuma igũrũ kwa governor nginya gĩcagi nĩgetha wĩra ũrutĩke. Andũ metagwo community health workers. Community health workers na nĩthiĩte nao kũndũ guothe, nĩtweranire nao nĩngũmongerera mũcara, na nĩmoĩ mũcara ũratweranire ndigũtangathĩra haha, no nĩmoĩ kĩrĩa tweranĩire, kĩrĩa ndamerire nĩngũmongerera mũcara. Nĩ wĩra ũrĩa mwega mekaga atĩa? Ĩyo nĩ point ya mbere. Ya kerĩ, my government Wairago wa Maĩ nĩ kwa automate revenue collection. Mbeca iria citũ ciũraga nĩ ũndũ wa andũ kũheo tũrĩthiti twa thikũ ici twa gwĩthondekera, na nĩkĩo ndĩroiga mbeca ciĩkuo Mũrang'a. I will automate within 100 days. Gũtirĩ mbeca ikoheo na karamu na karatathi, irĩthiaga bengi directly. Wa gatatũ, thirikari ya Wairago wa Maĩ nĩ kwetha ciringi milioni 200 tuciĩte revolving fund nĩ ũndũ wa andũ a biashara, nĩ ũndũ wa arĩmi, nĩ ũndũ wa atumia, youth and persons living with disabilities, nĩgetha mahote gũkomba hau. Wenda tũmbeca ũgeka atĩa nĩgetha hote kwambĩrĩria biashara na gwĩkũria. Point ya kana, thirikari ya Wairago wa Maĩ nĩ kwambĩrĩria gwaka modern wholesale market kabati haha mũgũnda wĩho, nĩgetha indo iria ciothe andũ ha indo itwarwo Gĩthũrai na itwaragwo kũrĩa kũngĩ ikamba igaitwo ha, nĩgetha ikagĩragwo hau, nĩgetha tũhote gwethera andũ a region ĩno wĩra. Ũndũ wa gatano, nĩ ndoiga 30% ya contract ciothe cia Mũrang'a county ikaheo youth, nĩngugĩte ũguo, women and people living with disabilities, and that is my promise. Wa gatandatũ thikĩrĩriai andũ a Vuvuzela, thikĩrĩriai. Wa gatandatũ, thirikari ya Wairago wa Maĩ ĩgũcreate kĩndũ kĩretwo single business permit and a one stop shop. Tigũtinda ũkĩũrũria mwanake atĩ aretha license thikũ ithatũ, akona license aingĩra handũ obici andũ othe mageka atĩa, agathiĩ kũruta biacara yake. Wa mũico, wa mũgwanja, nĩ tũkwambĩrĩria Mũrang'a Marketing and Promotion Council nĩgetha tũhote kũ-link up arĩmi aitũ na thoko, na andũ a council ĩyo marĩ gũkũ. Ĩyo nĩ Wairago kũmĩambĩrĩria nĩgetha tũhote kũ-link up arĩmi na thoko. Wa mũico biũ ngĩrĩkia, nĩ kĩndũ gĩtagwo Ward Development Fund. Ward Development Fund, niĩ ndikwenda haro na ma-MCA acio marenda itĩ, niĩ ndikwenda haro. Niĩ ngwenda o MCA akaheo mbia ciake agathiĩ gwĩka atĩa, aremwo nĩ kũruta ya ainũke, no ndakegwatia Wairago, nĩgetha o twetereire watho ũrĩa wa BBI rĩrĩa ũgagĩũka ũtuĩke watho. No niĩ nĩ kwambĩrĩria yakwa ya Mũrang'a County Ward Development Fund, nĩgetha o mbeca tũcitware macinani. Nĩ mwanjigua? Kwaũra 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 na Wairago wa Maĩ. Ogore bimoni nyayo kane kwaũra kwaũra indo ciake na jowe kane kwaũra kwaũra aga ire yebokere kwaũra kwaũra Wairago ndiokite kwaũra haya nĩ ũndũ wa kĩrathimo na mahoya, andũ ake itwe thayũ nĩ tũkwenda atungatĩri maruta wĩra wao ndagĩka ĩno. Koguo nĩ ngũria atungatĩri ndĩmũna microphone yanyu ndagĩka cigana ũna nĩgetha mũrute wĩra ũrĩa wĩ mbere wanyu. Ĩni koguo gaka nĩ kahinda kanyu. Wachungaji, karibuni sana, mwĩna gavana witũ mũthenya wa ũmũthĩ Saturday, mũrute wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ. Karibuni sana. Halo. Bwana asifiwe.
leu neta haria iguru gacumbire rugama inyuothe niguo twitikaneirie rugamia mundu uria ucungire murugamie nigetha tunengere Ngai ndungata ino yake mena first lady na family yao nigetha Ngai amarathime. Leu turenda kumaneana kuri Ngai Bishop. Okay. Hebu ninatupoe kidogo. Sasa ni saa ya maombi. Maombi, tunamwomba Mungu tutulie. Tunaitana mbinguni. Hebu reka ituhoe. Ithe witũ wa igũrũ, we mũthamaki ũrĩa mũnene na ũtũũraga tene na tene. We nĩwe mũthamaki ũrĩa Jehova waragia gũgaka ũngĩkararia. Andũ aya aku nĩ twamarehe harĩwe. Family ĩno ya Joseph Wairagũ twamarehe harĩwe tũkĩmamũra ũmũthĩ. Jehova nĩguo ũmatongorie na ũmanyiitĩrĩre. Kũrĩ kĩoneki enakĩo nĩenderia andũ a Mũrang'a, no nĩtwĩtĩkĩtie mũhingia we nĩwe ithe witũ wa igũrũ. Gũtirĩ mũthamaki witũ kũndũ kũngĩ kuma mũtongoria tiga ũrĩa ũheanĩtwo nĩwe. Nĩtwagũthaitha Ngai tũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Mũrang'a, Jehova twĩtĩkĩrĩke nĩwe, na angĩkorwo nĩ gũgũkenia ũtũhe ndungata ici. Angĩkorwo nĩ gũgũkenia Ngai aya matuĩke nĩo wamũrĩte, na nĩguo Jehova Ngai mũthuri ũyũ atongorie Mũrang'a ametware level ĩyo ĩngĩ. Ndagũgĩgitĩra nyũmba ĩno, ũcoke ũmahe afya njega, meciria matheru, ũmagitĩre kuma kwĩ mĩrimũ na ndwari, na Ngai wa matu-inĩ kuma kũrĩ thũ cia mĩhĩrĩga yothe. Ithuĩ ta ndungata ciaku nĩ twamatunya na kũrĩ cio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩna ũhoti, nĩguo rĩu kuma hau ũkĩmanyitĩrĩre, kuma hau ũtwaranage nao, kuma hau ũmateithagie, na nĩguo Jehova Ngai Mũrang'a ĩgĩtuĩke nĩ yakinya ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ twamarathima, nĩ twamaiga guoko-inĩ gwaku, twamahoera ũtugi wothe wa Ngai, nĩ tondũ we nĩwe mwene ũtugi ũrĩa wa igũrũ, na nĩwe wena irathimo ona iria cia gũkũ thĩ. Gũgĩtuĩke ũmũthĩ nĩ mamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa kumanaga na